Kasongo na ungumania ũyũ naguo na corruption ĩno ũnayo, your time has come. Na ta Wangeci wa Warũĩ tũgũtwarana nawe nginya mũico. Siasa itĩrĩ irambia nĩ tũkũbũra, no no nginya bwana Karinga itaikarĩte thĩ njĩre Kasongo atĩrĩrĩ na andũ make arĩa maingĩrire nĩ ũndũ kila wakati ni, wa, ni yes sir, yes sir, yes. Makerwo tũthiĩ na gũkũ makathiĩ, makerwo twambate na gũkũ makambata. Ndamwĩra ibinda rĩanyu nĩ rĩakinya, ibinda rĩanyu nĩ rĩakatia, na twaigua nĩ one. Harambee! Harambee! Na mimi kuna mtu ambaye, wacha nifungue roho, nifungue nisifungue, niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe, Mr. Nayangi. Na kuna mbunge alikuja after hii situation, alikuja akawadanganya, na mimi nyuma sana, kwa sababu Sami is my brother. Sawa sawa, alikuja na akaenda pale na MCA wako hapo, kama wataongea kweli watasema. Alisema county government imeweka shilingi milioni 70 million, na kuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Muriega thiini wa ritwa ria Mwathani. Tugeithanie cia rĩera-inĩ. Thank you. Niĩ ndetwo mwarimũ Karinga. Currently thaa ici nĩ niĩ ndĩranyitĩrĩra kũrĩa Tebere, kũrĩa Sami nyina maraikaraga na ithe. Nĩ ũndũ wa time na twĩna andũ angĩ, bwana Nyamũ ndũkamake, niĩ ndĩ mwarimũ na rĩu thaa ici ndĩrenda gũtuĩka mũciaca, ndĩrenda gũtuĩka ta mwarimũ. Nĩ njũĩ twĩna andũ angĩ me gũkũ, aitha marenda gĩtĩ kana me gĩtĩ-inĩ kana nĩ representative, tũgũthiĩ ihenya ihenya. Na nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ ya siasa, andũ nĩ mambĩrĩrie kwĩyumĩria, na nĩ wega nĩ tũkũmahe nafasi o nini tu ya gũgeithania. Na nĩ ũndũ wa aspirant, aspirant yothe twĩna Mheshimiwa Wangeci Warui, tafadhali kuja ukaribishe aspirant. Asante sana bwana Karinga. Muriega inyuothe? Muriega rĩngĩ? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Niĩ ndĩkwaria mũno o ta ũguo mwakĩigua, nĩ jukumu yakwa gũkaribisha aspirant arĩa mothe me gũkũ. No mbere ya ndĩmetĩte, nyambe bane rambirambi ciakwa. Nĩ njũĩ andũ mena ngoro nditũ mũno ũmũthĩ, tiguo? Na no tũremwe nĩ kwaria mũno, tondũ ndĩrakwĩra gũthika andũ ana bamĩrĩ ĩmwe ti ũndũ mũhũthũ, nĩguo? Koguo tũtekwaria mũno, niĩ nyambe ndĩmabe condolences ciakwa. Nĩ mũĩ ũrĩa kwambire gwathiĩ na kũrĩa Karira, no nĩ twakĩhota kũng'ang'ana, twang'ang'ana nginya twabeo mwĩrĩ. Githĩ mũtũra nĩ twoka naguo? Koguo nĩ twarũgama na njokerie ngatho andũ arĩa tuma namo, tondũ nĩ matũhe support nene mũno. Nĩ ithuĩ twarũgama tuma tuga no nginya tume na mwĩrĩ, na ndagĩcokeria ngatho atongoria arĩa mokire twanyitanĩra namo kũu. Na ũndũ nyambire gwĩka nĩ gwĩtia namba ya Sami, tondũ nĩ njũĩ ngoro kũ mũndũ ena ibinda rĩritũ nĩ Sami na mũtumia wake. Na Sami ngwĩre atĩrĩrĩ, mbere yakwa ya mothe, Wangeci wa Rũĩ nĩ atuĩka sister yaku mũkũrũ. Wenda sister wa kwaria nake ndĩaba, waigua nĩ ũhinyĩrĩrĩkire mũno, nĩ ũrenda gũthiĩ vandũ ũturie, nyũmba yakwa nĩ nene mũno. Koguo ndakwĩrĩra mbere ya andũ-inĩ aya othe atĩ Wangeci nĩ sister yaku, na tũkaranagĩria o mũthenya, na niĩ ngakũvisit o kũrĩa ũrĩ wenda njũke ngokaga. Niĩ ndĩ mwĩtũmi mũno, kithĩ mũtiũĩ ũguo? Na ĩno nĩ jukumu ndebea na ndera Ngai andeithie tondũ ndĩrona Sami nĩ brother yakwa. Au nĩ twanyitanĩra? Aya, njoke njuge atĩrĩrĩ, thirikari itũ kana borithi arĩa mareka investigation nĩ meke njega, tondũ ripoti niĩ ndeka ũthuthuria wakwa marauga nĩ ũhoro wa domestic violence. Na ndĩngĩaga kũgweta o kaũndũ kanini njuge atĩrĩrĩ, kwĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo, tiguo? Koguo kũngĩkorwo kwĩna kaũndũ ta kau niĩ no njũrie, nĩ wega ũgakoragwo na mũndũ ũngĩhota kwaria nake, na ngacokeria Ngai ngatho tondũ twĩna atungatĩri aba mbere na ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ njũĩ ũngĩthiĩ ũmwarĩrie ũmwĩre na kathĩna nĩ matũthikagĩrĩria, nĩguo? Na mũgatwĩra twĩrutũrũre twarie tondũ ti andũ othe mangĩhota gũthiĩ therapist, nĩguo? Ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, o ũguo nĩ ngoretwo ngĩrũa mũno na ũhoro wa mental health kana thĩna wa andũ arĩa meciria. Nĩ andũ meciragia gũkorwo na thĩna wa meciria no ũkorirwo wĩ mũgũrũki. He kĩndũ gwĩtaga depression, nĩguo? Na depression ĩnyitaga andũ mũno nĩ gũkorwo ndũna mũndũ wa kwaria nake. Na nĩkĩo nderutĩra ndauga niĩ ta Wangeci, ayuthi nĩ moĩ ngoretwo namo, nĩ tũkoretwo twĩna ciũngano nyingĩ mũno, tũkoragwo tũkĩaria namo nginya tũgacokanĩra mũgatuona ngurubani tũkĩina, nĩ ũndũ nĩ njaraga kwaria mũno nĩ ũndũ wa andũ ma mental health. Koguo njuge ũndũ nĩ ũcio tũkwaria mũno na atongoria arĩa me gũkũ, ũndũ wa mental health kana thĩna wa meciria wĩkĩrĩrwo kĩrĩa mũno. Rĩu ndĩta-invitĩte aspirant arĩa angĩ, nĩ ndona nĩ nderwo harakishe mũno, ndĩ mwaria ndĩkwaria mũno, na tondũ ndĩ mwanasiasa ĩ, no njigue ũru mũno ngĩikara thĩ bwana Karinga ndĩtaugĩte one term, nĩguo? Githĩ mũtiramenya nĩ one term? Na nĩ mũĩ Wangeci nĩ wa one term? Ndĩraria ta mũtongoria wa atumia Kĩrĩnyaga ng'ima kĩama kĩa DCP, na tũrauga sikiza nini? Sikiza ground. Tonire mũndũ wa gũthikĩrĩria kĩ? No mũthĩ nĩ mũnyonire Kameme TV na ndarunia Kasongo mũno, na ndamwĩra Kasongo na ungumania ũyũ naguo na corruption ĩno ũnayo, your time has come. Na ta Wangeci wa Warũĩ tũgũtwarana nawe nginya mũico. Siasa itirĩ irambia nĩ tũkũbũra, no no nginya bwana Karinga itaikarĩte thĩ njĩre Kasongo atĩrĩrĩ na andũ make arĩa maingĩrire nĩ ũndũ kila wakati ni wa ni yes sir, yes sir, yes, makerwo tũthiĩ na gũkũ makathiĩ, makerwo twambate na gũkũ makambata. Ndamwĩra ibinda rĩanyu nĩ rĩakinya, ibinda rĩanyu nĩ rĩakatia, na tũrauga nĩ one. Harambee, harambee. Ndegangara ũguo tondũ no nĩ MP ũrĩa ekinyirie gũkũ na magũrũ make, nĩ mwanjĩtĩkĩria? Na tondũ ndĩkwenda kwĩra andũ acio mangĩ time, njuge atĩrĩrĩ, aspirant arĩa me gũkũ othe, aspirant arĩa me gũkũ othe no nyende marũgame moke aba nĩguo namo mageithie andũ, tiguo? Na ndĩtaikarĩte thĩ njuge mũnene wa kĩama gitũ Rigathi wa Gachagua nĩ aratũnyitĩrĩire shughuli-inĩ ĩno, na nĩ mũronire Senator Mũrango nĩ ararehire mbeca, nĩguo? Nĩ mũĩ aratũmanire cigana? Aratũmanire 100,000 Rigathi wa Gachagua. Okay, aspirant ũkai, ndĩrona nĩ njaririe mũno. By the way, nĩ ngwĩtana mũcemanio tũkĩamba twaranĩrie, nĩguo nĩguo ndige kũhaica kwa mathiko. Aspirant othe arĩa me gũkũ nĩ maumĩre, tũrona kĩrĩa peke yake. Haya, oh, na Karuga, sorry. Haya, haya, haya. Murega. Murega rĩngĩ. Njĩtagwo Kĩhia wa Maina na mimi ni Gen Z ambaye anasimamia youth. Mimi ni DCP youth leader huku Kirinyaga County na naitwa Kehia Junior ama Ian Kehia. Na mimi kuna mtu ambaye, wacha nifungue roho. Nifungue nisifungue? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi sidanganyangi. Na kuna mbunge alikuja after his situation, alikuja akawadanganya, na mimi ni nyuma sana kwa sababu Sami is my brother. Sawa sawa, alikuja na akaenda pale na MCA wako hapo, kama wataongea kweli watasema. Alisema county government imeweka shilingi milioni 70 million, na kuna kitu kama hiyo. Ni uongo. Hiyo ni uongo. Hawakuweka 70 million, hawakuweka 60 million, hawakuweka 55 ama 58. Akuja atuoneshe kwenye hiyo 70 million iliwekwa, kwa sababu sisi tumesomeshwa na tunajua kusoma Hansard paper yenye inasema kila kitu pale kwa bunge, na nilisoma na na hakuna 70 million. Alitudanganya na anaitwa Zipapa. Asanteni sana. Ngai nĩ mwega tũthikanĩrĩrie. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Karuga wa Kamau, na tusikizane, tusikizane tafadhali. Kwa majina anaitwa Karuga Kamau na ndĩ mũikari wa Tebere Mukani taũni. Niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ, ũmũthĩ twĩ mũthenya wa mathiko na tũtinoka siasa. Niĩ Aya, asante. Niĩ ndĩretia gĩtĩ kĩa MCA Tebere Ward. No, sisi na Karinga tuko hapa tunabishana tiguo, lakini nyinyi ndo mnaamua, si nyinyi ndo mnaamua. Walitusomesha, wacha sisi tuonyeshe masomo mlitusomesha venye inafanya kazi, si ndio? Asanteni sana. Asante sana. Nimeambiwa sitaongea tena, lakini tena nikiketi ni one. One. Harambee. Harambee. Hiyo ndio ajenda yenye tuko nayo saa hii. Hatuna Sonko ni one term na vibaraka wake wote ni. Hello, hello, niĩ ndĩ riko wahiũha mũno. Nĩ ũndũ wa time, tafadhali representative wa Honorable Kavinga ore guoko arũgame. Hakuna representative wa MP Gitau, tafadhali geithanie ũguo igũrũ igũrũ. Representative wa Senator Murango, tukuhe kanya tu ndagĩka o ĩmwe tu tafadhali. Kariori representative wa Murango, yeah, good. Hello. Mũthenya ũcio. Ngeithia ũguo, ngeithia ũguo, ngeithia ũguo, ngeithia ũguo, ngeithia ũguo. Kũbamwe. Niĩ njĩtagwo Mwangi James. No rĩu ndarũgama handũ-inĩ ba James Kamau. James Kamau. Ũrĩa wĩtagwo kuga. Kuga na gwĩka atĩa? Hwaĩ ararĩ macakaya-inĩ na arokĩte mena nyina wa kaunti. Ina kaunti ĩtagwo atĩa? Gaberi Gaitũ atiguo mwaka ũrĩa mwaigua mwerwo nĩ mheshimiwa wa Ngeci nĩ marahetwo 100,000 nĩ His Excellency Rigathi wao irokĩte igwatĩtwo ũguo nũ nĩ Kamau wao nake Kamau arongerera mena mathenge na gaceri 100,000 nĩgetha wĩra ũyũ wĩke atĩa. Na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, arĩa maingatire Rigathi, arĩa mararegete mũcere wendio, arĩa maregete na ithĩi, arĩa mareka maũndũ marĩa mangĩ, Kamau arauga nĩekũmarangĩrĩria thĩ na Mwea nĩ gwĩka atĩa na Kĩrĩnyaga nĩ gwĩka atĩa. Na koguo wiki tũthiĩte kuma gĩtĩ-inĩ kĩa seneta na gĩtĩ gĩikarĩirwo nĩ ngavana ũrĩa wĩkuo, twĩtie gĩtĩ gĩake kĩa ngavana. Tũgamwe mamwe rathimwo ithe Mwathani. Hey, hello, hello. Nĩ ũndũ wa time, mũndũ wa mũico nĩ representative wa Wangui Geresi. Ine wito. Ehe. Simayo nendo e. Ona timathiko ino simayo nendo e. Nyambe ndĩboe. Be my senior boss here. Areke ng'ane o o karũgano kanini aĩarĩrie be nyamũ mathaa nĩ mĩitũ no nĩ Ngai ũbangaga mathaa manjĩtĩkĩria tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo abunjia ndĩarie o karũgano o kanini ga thabarĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ngoma nĩkwendete kwĩbanda kanitha nĩkwendete kwĩbanda tanũkũma kanitha mũkũma ndũmũkũmie manjĩtĩkĩria o kanini na mũnjuge niyo njũkire aba kĩroko mathaa me mathiangu ndatia ngari ciothe irũgamĩte o bara mũthiriti nderwo nĩ mũngai we sikairũgama nĩtũrendwo na ũingĩre mũcabara tũthiũrũrũke tũthiũrũrũke tũke tumĩrĩte roho njĩra bana ikũrũka ndakinya bara ndatũng'ani manda mũlizi e mũlizi aya lizi moyo na timu ĩ bau na mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ Njũkĩ ekũ mandũnga manjĩra atĩrĩrĩ Njũkĩ nĩ mwona manjĩra SK kana nĩ tũnyitanire kana nĩ tũnyitanire ndamoja ko nĩ tũnyitanire ndagĩka ĩmwe nĩ famu ndabũrĩra karuga karuga ndabũrĩra karuga thimũ ndamwĩra karuga tũrathiĩ atĩa karuga njĩra gũkũ nĩ gũthũkie ona tũrona kamwĩrĩ tũkũcama tũke tũthike ciana ndamwĩra hakuna wacha nikuje ndera ndamwĩra nĩtũkianene ndũĩ ndamba ndabũrĩra njonji nĩwe mũrĩmi wa mathabu kũu ndamwĩra njonji ndĩkũmwaria njĩra kabibu ambĩra ũkĩe nĩngũkwĩra ndamwĩra bĩna mũnene ũteithie bau mego anjĩra kabibu nĩngũkwĩra ndamwĩra aba gũtĩra mwega roho wanjĩra wote nifika wapi mara moja kukimbia mpaka pale gokinya ndatongana na wangasi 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 mwoyo na timu yake mumete kura kura wa finance mandi usoke mwene twatĩkĩrio kumbe twathimana kuji kwaria na nĩ twĩ andũ mabothe kĩ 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 mwe tũtirĩ twetĩkĩrio niĩ ona ndarĩra bũrũri wa ngũirimũ nduga aba abunje mumboere akorwo nyuma ngwĩta nĩngũhonoka ngoma yoka na mwĩrĩ ĩrutwo na mwĩrĩ nĩmarambia kũbunja kĩu na yoka na roho ĩrutwo na roho ya nĩmarambia kũbunja kĩu abunje mumboere mwaki wakana tuge tũkũbunja mocario tũrute mĩĩrĩ yothe tumia maunja nĩguo tugira tumekaira obugu mũnanĩtĩkwanjio kwĩ roho anjĩra atĩrĩrĩ ambĩra ũbũrũ wa ngũirimũ na ũbũrũ wa ngũirimũ arega kuoya ndacoka rĩngĩ gũthikwa nĩ wori tondũ ngoma ĩno yũkire ĩna mwĩrĩ tũramĩruta mwĩrĩ kathimũ ka Wangũi gatinga wakĩbũra ndamwĩra rĩu thikĩrĩria Wangũi nĩ mocarĩ tũrenda gũcina rĩu na mĩrĩ nginya yothe ĩ barabara tũrakũmĩreke gũkũ tũmatigĩre marĩe Wangũi yuga nganjĩra woi arĩ arĩ mũtigacine mũtigacine reke njerie mbia reke njerie mbia anjĩra bona thĩinĩ maikoroboni mĩrĩ atĩrĩrĩ 200,000 nĩ ndatũma o rĩu mũtigacine mocarĩ na gĩtĩo anake na mwaratigo na maujesi na atumia nĩ mũrango wa mocarĩ mararuta maratania wothe mũnigenda ndamera tuliai tuliai wangũi arĩ wa mbere ciringi 200,000 twakiria mbio na anjĩra 100,000 ndanengera mwanake ũyũ ũkahũra anjĩra mũgambo wa mwanake ũyũ watigwo onitwarĩtwo wa mwanake ũyũ anjĩra ciringi 100,000 nengere mwanake ũyũ abote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na nĩgetha maica na njĩra ngwĩre we mĩrango yaku nĩ kũbingũka yabingũka ĩtirarĩ ĩngĩbingũka mbere no kuma ndagĩka ĩno nĩ yabingũka tondũ mũnene waga na sister twangeci wa rũĩ mbeca icio ithimũ-inĩ twarĩte mathiko nĩndwĩkĩra mwanake ũyũ nĩndĩrathiĩ na mbere kandĩke mheshimiwa thĩinĩ wa mathiko ma mũndũ tũtũra ma mothe mathiĩte na mbere rĩ ngari ciothe cia gũkua mwĩrĩ nĩwarĩrie mathandũkũ ma mothe nĩũragũrire cengine tuikarĩte mũranu wake kweli no mũke mũbingĩcwo nĩ mũndũ mwerere kũwangu my friend mũbunja mwangi kethuru kethuru wewe kwa mũbunja wangu wewe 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 wanenje mtua wangu kwa kathiri kethuru kethiru na kethuru gĩkĩ kĩngĩ coka kwa wangu we kĩakweneka gũthinda ta gũkũgũkia andũ no mwĩtĩke kũbingĩcwo mwerere kũwangu tũgitĩre Wangũi tũmũrore na ritho rĩa tha ya mwisho kĩndũ tũnaguo mũthĩ Kenya na Kenya ng'ima mũndũ akũthura kĩndũ gĩtagwo kĩama atĩ tondũ mũndũ anyitĩte kagoti ka mũndũ ng'ania mũgacirana koguo mũkamũthura rorai mũndũ mũtekũrora ciama mwĩke wega twĩke andũ aitũ asanteni sana. Halo. Nĩmwaigua? Rĩu nĩ inyuĩ. Mũthikĩrĩrie ndagĩka ithatũ ona niĩ ndute rambirambi ciakwa tondũ ndĩ ũmwe wa andũ matebere. Niĩ ndoka gũkũ mathiko aya ndĩnyihĩtie mũno ndĩmapone sana. Sami, Sami nĩ kĩmwana gĩakwa, Sami nĩ mũrata wakwa, Sami nĩ tũroĩ-inĩ kwa Eh, halo, halo, ndĩroiga Sami nĩ mũrata wakwa, Sami nĩ ngũire mĩaka mĩingĩ, na niĩ ndĩra ndoka gũcokia ngatho nĩ wanasiasa ciothe othe arĩa mokĩte nĩgetha tũteithĩrĩrie kamwana gaka. Ũguo nĩguo mwanasiasa arĩagwo, ndarĩagwo mĩario mĩtheri. Mwanasiasa ni milite ni vitendo. Niĩ ta Karĩnga na gavana wa igũrũ nĩ tũroigire nĩ tũkũnyitĩrĩra Sami aheo wĩra wa plumber kũrĩa gwa county government. Gavana gavana wa igũrũ nĩ ahũrĩra thimũ thaa ici, nĩ ararĩ mũcemanio, nĩ wararĩhire mbio ya mocarĩ kũrĩa Kĩogoya na araruta mbeca. Anjĩra ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre mwĩnyitie, no kaĩ we ndarenda gĩtĩ kĩa gavana ĩ? Ithuĩ kĩrĩa arenda nĩ agoka mwĩ no nĩ ngũmwĩra kaũndũ kamwe. Asante Wangeci, nĩ kwĩra andũ aya atĩ nĩ one term. One term nĩyo nona nĩ ndĩroiga twathurirwo na UDA na rĩu ndĩ hakuhĩ kuga kĩũra rũga. Kĩũra kĩrũga. Hello, kĩũra kĩrũga. One term. One term. Kĩrũga one term nĩ wa kaũndũ kamwe. Nasema one term kwa sababu ya kitu moja. Maitare Kasongo nĩ athire nayo. Barabara iria tũrarĩ tũthondeke Kasongo nĩ athire nacio. Nĩkĩĩ gĩtũmi gĩa kwaga kuga one term? Ũguo tu kĩorekero na nĩngũmwĩra kaũndũ kamwe. Tũtithiaga kĩama tondũ nĩ tũrenda. Tũthiaga kĩama tondũ nĩkuo mũrĩ. Kũrĩa mũrĩ nĩkuo tũgũ. Hau hangĩ, hau hangĩ nĩ ngũmũhoya tu. Na nĩ ndĩrakena mũno ngona Gen Z nĩ ũkĩte mũno. Hello? Na nĩ ndĩrakena mũno Gen Z nĩ ũkĩte na nĩ ndamathomithirie na nĩ marenda gĩtĩ. No no ndĩmahoe ndĩmere gĩtĩ gĩkĩ ndambĩrĩirie gwĩtia ndĩ Gen Z. Ambĩrĩriai rũgendo hĩndĩ ĩmwe nĩ mũgeka atĩa? Nĩ mũgakĩona. Ukianza step utafanya. No nĩ ngũmũhoya mbere mwĩtĩtie gĩtĩ rekei tũmuone mwĩ chairman wa kanitha, chairman wa kũna, chairman wa kũna. Andũ aya matithuraga mũndũ tondũ wĩ Gen Z. Andũ aya matithuraga mũndũ tondũ wĩ Gen Z. Andũ aya matithuraga mũndũ tondũ wĩ mũirũ. Andũ aya matithuraga mũndũ tondũ wa kabila fulani. Andũ aya mathuraga mũndũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na andũ. Angĩkorwo tũrĩte na kũu ũke wĩnyitithanie na Gen Z, ona nĩ ithuĩ mũciĩ tũrĩ na Gen Z. Sisi wote tuko na Gen Z. Mũndũ ndangĩthurwo tondũ wĩ Gen Z. Mũndũ ndangĩthurwo tondũ wĩ mũtumia. Mũndũ ndangĩthurwo tondũ wĩ mũndũ mũrũme. Mũndũ athuragwo tondũ wa ciĩko iria wĩka. Igua tũmacakaya thiĩ, igua handũ thiĩ, ũcoke ũrute we. Niĩ nĩ ndĩrahoya andũ wĩra wĩka atĩa? Nĩ ũndũ wa maũndũ acio maingĩ, tafadhali, nĩ ũndũ wa time nĩ ngũcokia nafasi kwĩ chairman, no he kaũndũ o kamwe ngũmwĩra. Nĩ tũrarucire mũciaca ũmwe first governor wa Kirinyaga etagwo Njiri, na he happens to be my brother in law. Nĩ ngũmũhoya ngĩciaca na andũ mangĩ na makanitha, tafadhali tũnyitĩrĩre mũciĩ ũcio tondũ nĩ mũciĩ ũkwenda kũnyitĩrĩrwo. Tũracemania macakaya kũrĩa kũrĩa Kĩamanyeki na andũ acio angĩ maracemania kũrĩa gwĩtagwo Mwagaju. Mumekaribishwa tusindikishe huyo kiongozi Njiri kwa heshima yake. Tiguoi Ngai wa mwenda kimwike wega. Thank you. Pole sana, naomba tu, kuna senior mmoja ambaye naheshimu sana, Bwana Ganson, kuja useme kitu. Atungatĩri atongoria arĩa mwĩ gũkũ na arĩa othe mũkĩte kuomboreza ndamũgeithia mũrĩega mũrĩega o rĩngĩ Mwathani agocwo. Njĩtagwo ũguo na ndaigua mũkĩnjũria ndathire kuo ndĩ o kuo. Thank you. Ndoka kũrehera rambirambi ciakwa kwĩ bamĩrĩ ĩno. Wa mbere, I'm very sorry tondũ ona ndacoka kũmenya ũrĩa we are still related kũhĩtũkĩra mwanake ũyũ hikanĩtie kwao na ũyũ nĩ cousin yake no nĩ tũkoretwo hamwe ndeto-inĩ ĩno kuma rĩrĩa yekĩkire. In fact ndirikanaga mũthenya ũcio yekĩka ndahũrirwo thimũ thaa 11 cia kĩroko nĩ mũndũ akĩnjũria namba cia ngari ya mwaki na ngĩmũnengera ngĩmũria nĩkĩ kũrathiĩ anjĩrire nĩ nyũmba ĩrahĩa no anjĩra nĩ nyũmba ĩrahĩa ndanjĩrire nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no nĩ ndacokire ngiuma o gwakwa kĩamanyeki na ngĩũka gĩikaro kĩu na ngĩona ũrĩa kwarĩ. Niĩ mũnjĩtĩkĩrie nyambe njarie ciugo igĩrĩ ndikwamba kwaria siasa njuge tafadhali andũ aitũ na ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩraga andũ nĩ atĩ mũciĩ nĩ kĩndũ kĩa bata na kũngĩgĩa thĩna thĩinĩ wa mũciĩ kaba mwethe njĩra cia ũrĩa mũgwetha njĩra cia gwĩka atĩa cia kwaranĩria na kũngĩrema biũ angĩkorwo nĩ kwarema ambe ũthenge na ũrĩa ũngĩ athenge mũthiĩ mwĩcirie mũcoke mũcokanĩre mũcoke mũcokanĩrĩre tũgĩgakinya kesi ya mũthemba ũrĩkũ. Mũthuri ũyũ ararĩ mũrata wakwa mũno mũno nĩ ndĩmũĩ nĩ ũndũ wa mĩako na gwĩkĩra maĩ na rĩrĩa ndĩratũire ndĩ gĩtĩ-inĩ anjĩta atwacemania aranũgamagia akanjĩra rũgama Gadson ndĩrenda gũkũhe ciugo igĩrĩ tondũ nĩ ngenaga nĩwe nĩ kũigua ũrĩa tũtetagĩra ta mwea mũthuri ũyũ. Niĩ ndirarĩ njũĩ mũtumia wake na ciana no we nĩ ndĩramũĩ mũno. Ũhoro wa gũkorwo nĩ twaruci bamĩrĩ ta ĩno ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ tondũ rĩu age itũ nĩyo ĩkuo nyingĩ ta kiraga ũkeyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo baba waku na maitũguo nĩ mahikanirie makĩmũciara makĩmũciara andũ kenda mũciĩ ũcio kana atandatũ na maikara mĩaka 60 marĩ oho mũnamo matarĩ meciria gwĩka gĩko ta gĩkĩ nĩkĩ gĩtũmi nĩ ũndũ wa gũkiranĩrĩria mũciĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkiranĩrĩria andũ aitũ ũguo kwerwo ũhoro wa mental health rekei twaranĩrie na wona gathĩna tiga gwĩciria gwĩka ũru twĩyaha nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩgĩatha tondũ nĩ kĩanina hakuhĩ bamĩrĩ kĩ hakuhĩ bamĩrĩ ng'ima bamĩrĩ mũmĩrĩria mwanake kuwa na nguvu Ngai e hamwe nawe na ndagũtiganĩirie Ngai ndarĩ atiganĩirie wake ũmwĩkĩte atĩa ndĩrakenire mũno kũigua wĩ wa ACK youth ya ACK God bless you kinyĩrwo hau na Ngai ndarĩ gũtiganĩria ngĩrĩkia njuge nĩ mũranjũria ndathire kũ niĩ ndiagĩtũire ndĩ MCA ndatuĩka MCA mĩaka 10 yathira mwathengia ngĩthengerio ĩ ngĩtigwo ndĩ MC tũrutaga wĩra ũcio na njamba ĩno na ngendi nĩ thondekaga mahiga ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga mahiga ma gwaka ma gwĩkĩra gwaku mũciĩ no ũndũ ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrera andũ aitũ tafadhalini last time twathuranire na kĩmũrurumo kĩa euphoria nĩguo kana tiguo ithuothe twathurire Ruto na wendo mũingĩ mũno nĩguo kana tiguo nĩ ũndũ wa kĩmũrurumo kĩa haso kĩa hasũra this time round andũ aitũ mwĩmenyererei tũtikagwe mũtino-inĩ ũrĩkũ o ũcio rĩngĩ nguga kiugo kĩario haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kabiru niĩ njĩraga andũ kĩama gĩtirĩ gĩa kũrutĩra wĩra na akorwo nĩ kĩama gĩtũrutagĩra wĩra ũmũthĩ ũyũ UDA ĩyo twathurire na wendo mũingĩ ũguo gũkũ tũngĩrwo no maendere no tondũ ti kĩama kĩrutagĩra andũ wĩra nĩkĩo tũrauga one nĩkĩo tũrauga. Thank you very much. Ihinda rĩu rĩakuhĩrĩria rĩ nĩ ndĩũka twarie. Thank you, thank you.